ndeka 25 guku ni gwa kameme kayo ka muingi tukiga garage tagwo board chair Gathai Dennis. Auntie Trufena ego ko thiini wa studio wa ino wa muthi kwera uti Auntie Trufena ni kwega gutiri na uru kuria dauma karibu sana. Asante sana ni tugugutanyite na ni mweka wega ndia mundu hana muthoni wa wacha umuthi ndena bara nyingi ta last week ni nani ni akoraga akiria ndu wathake nake taru uguo aroneka ta atari ni guo aroragia wa ni jikaraga ndi chojo. Karibu sana. Asante sana. Leo ndo mwega ule kuria buruburu. Ni ndio kuria buruburu okuria ndaranagira kuria wabici yakwa iri buruburu no to nginya mundu agiuke ku ngikorwo wi kuraihu no tukionane na thimu niyo itagwo online kana online therapy na tugugika through WhatsApp call kana through WhatsApp message na namba yakwa ya thimu iria tungeraniria nawe ni 0726232917 0726232917 udumire message kana uhurire thimu. Yes ni undu mwega. Watho wa Auntie Trufena no agocenjetie tutanaingira ciuria-ini cia muthenya wa muthi. Watho nducenjetie watho wa X nducenjetie ona mungionanira ku X waugire ndukanacokerere X onari ona kungikorwo kwina ki na njugaga even in the next life X yasha antia ngari mwana ndu considerate ya ma X mundu ni acenjagia gutiri mundu ucenjagia kiria mekaga ri wona wa macokerera ri o uria mahanaga ri macenjagia ta wiki kana thiku no nikio igwa mundu akiuga atiriri na kweli andu maticenjagia ndi kwihitha mabaga kwihitha magakomerera uguo mbere ya maumirie kiongo wona action haru no acoka box wega ri agacokia colors ciake mundu ni agia indo agacenjia ne indo agiaga no tigucenjia ne gucenjia kuma thina-ini agatuika mutongu no character character ona ya mundu age indo ndicenjagia na ningi angiko mutiari compatible gutiri indo ingituma mutuike compatible kana utonga kana gucenjia mabururi tondu originality ya mundu ndicenjagio ni location na ndicenjagio ni utonga. Haya Shoni Auntie Trufena auga ndukanacokere X liwe liwalo ona ngikona emergency tukirike thiini wa ciuria cia muthenya wa muthi. Yes umuthi tukwambia na giki kia arori atiriri Auntie Trufena auga he muiritu mari ndugu na ni maraikarite for 1 month makihitania mahitania mwanake umuria wake uria kauga ona mbire gucoka na kwa gicagi rauga gitumi kia mahitanie ri muiritu uyu ri akiona wira wa kirabu na mwanake kauga ni koe uncomfortable muno na wira uyu muiritu arutaga na nikio gitumi kia mahitanie riu kauga thutha wa guikara mieri iri aikarite muciiri muiritu no amwaragiria na muiritu no amwiraga no amwetereire acoke maikaranie riu arori atiriri ni wega guikara nake na ni wira ucio araruta ndungenagio na hanini ni wega njoke tuikaranie nake or I just end this relationship for once and for all. Yes riu ri wa mbere ndingiuga ati wira ucio araruta ni muru tondu wira wa kirabu ri ndingiuga ni muru ni wira ta wira urio wira ni wira wa icembe na wa karamu no wira no angiko mwanake ena thina kana we ndendete mutumia wake konwa muhikie na ndangenda mutumia wake athina mbere na kuruta wira wa kiraburi then hau ni horu hena kiriga mwena wake na nikio dating ikoragwo important nigetha umenye atiriri wira uyu araruta ni nguhotana naguo haya uguo akoragwo ni nguhotana naguo uri aragia ni nguhotana nake waigua ndukuhotana ri tinia thabari yo otene mbere ya ingire kihiko-ini riu koguo ri mwanake uyu ri angĩambĩrĩria kũinsistĩra mũirĩtu no nginya ũtige wĩra rĩ na mwanake na mũirĩtu akorwo ndarenda gũtiga wĩra rĩ koguo nĩkĩo haragia na difference
at the same time ri muiritu ndangehota kuiguithia mwanake wira uyu arutaga no wira ta maria mangi tondu already mwanake ena mentality ya wira wa kirafu koguo andu aya ri matiraiguana tondu goals ciao ri citira match na njira nguhiri matirathie njira imwe hari urathie njira ino na hari urathie njira ino mundu njira yake koguo gutiri hindi magacemania na nikio dating is important nigetha waigua uyu arathie njira ino na muru naguo arathie njira ino ri mugatigana mukona atiriri ndigwiciria no tukinye haria gacumbiri no riu koguo riu mwanake uyu ri akimenye muiritu uyu matingikihotana tondu matiraiguithania ndakamubocia atige wira nake muiritu ndingimwira atiriri atige wira ni undu wa mwanake mundu atigaga wira ni kwenda no ti ati ni kuringiriria muiritu ni arera mwanake acoke na gukuona no ake maikaranagie nake mwanake ri nuona ndangikienda guikarania na mundu raruta wira kirafu koguo nuona marirwaga o muthenya muiritu agithi wira ri wira akerwo wira ucio ndirawenda agicoka ri akorio umaku nimekuharana nayo riu kiu gitigukorwo kiri kihiko ewe gukorwo ari riu nyumba ya bara na haro na ndiagirire it shouldn't be that painful Hada hena muiritu arauga atiriri mundurume makoretwo ndugu nake na mamenyanire thutha wa muthuri uyu gutigana na mutumia wake mutumia agithie na ciana ciao igiri na akianjiria kuikaria na maisha make riu kauga makoretwo magitwarana wega muno the man is good na akauga ndari ona kaundu angimucukira no muiritu akauga atiriri sister yake uria mukuru wao ri ni akoretwo akimudiscourage muno uhoro wigie ndugu ino yake na mundurume o tondu amwiraga mundurume no magacokanwa na mutumia wake ona maikara miaka igana no muiritu akauga the man has been good na nginya riu relationship yao ni kinyeta handu akona no mathie the next level but every time sister yake aturaga amudiscourage uhoro wa relationship iyo riu arauga anti Trufena ebunisaidie yes ti andu othe macokanagwo na atumia ao hindi iria matigana na kuri atumia mathiaga na magathie biu kana kuri andu matiganaga na magatigana biu no kuri mathiaga magicokaga na nidirari na discussion iyo nenda-ini no kaigua atumia amwe makiuga atiriri ni uri okuingira gwakwa ri aigire na maguru meri tondu ku ndigacoka no kaigua ngiuga atiriri ni gwakwa njetereire nyone mundu nyambiririe kurehe haro na ti athia ti ahike ni athia thogothe riu koguo kuri mangithie na kuri mangicoka no undu uria ngwenda kuga ni atiriri nigetha umenye kana ni agacoka kana ndagacoka ri take your time na woe information yothe iria urenda kuoya na information iyo ri ndukarirai muno no ria muthuri arakwira urirai no ria uraigua kana uthikiririe maundu maingi nginya kuma kuri arata na muno nginya kuma kuri andu ao tondu hindi ria andu matigana ri uyu ungi ni akoragwo ari bita muno na akehita tutigacokanwo akakianga ki ungitengera ihenya ni ugucoka ni ugwikora mutego-ini tondu riu ningi uhanaga tari we stranger uria acoka ri riu ningi uhanaga tari we ureka atia ukathukia undu uyu ungi ni riri mundu wothe ureciria kuhikira muthuri wahikanitie ri ni ambe oe information iyo yothe amenya kana ni kurakarania kia biu kana ni gutigana kia biu kana hihi ri hario undu marathi uguo marie ningi athuri aingi wona matigana ri ni macaragia andu a kuhikia na ihenya ku revenge hari mutumia uria koguo ungikorwo we niwe woyo ta revenge ri ndana kuoya akwende akuoya arute wira wake wa ku revenge koguo angithi uguo urikie ri ndangikwenda tondu ndwari mwendwa wari revenge wari a means of revenge maundu maya mothe nigetha umenye kana ni matiganire kana kiri take your time red flag iria nene ungiona muthuri wahikanitie agikuhika ninde mundu mugima niona ndirenda girlfriend ndirenda mathaa ma kudate ndirenda mutumia ona nduri ona tuika girlfriend no ni urenda gutuika mutumia ucio mweherere oya matatu iria i hakuhi kana woe nduthi
kana uthie maguru no make sure ni urathie like you are moving. Mundu takajagia ku aterenda mutumia ati terenda mutumia ni ona wanyona oguo ni ndikota gutengerania ndire mwanake okorwo ndakiri mwanake ri ndakiume thoko no ti mwanake no wewe muiritu. Yes. Koguo ndugetikire kugura story icio na kuri angi nao maugaga atiriri ni ndi mundu machua agaki ona we muiritu uranditwo wa miaka 20 kinduri ona wewe machua koguo ndugetikire kugura ngano imwe no menye riu airitu anao ri mathia makauga atiriri ati mundu ucio ni machua ai ona renda tuthie twike ati atwambiririe mucii tiga kwambiriria mucii na mundu toy mundu ono taramenya nginya uria matiganire. Red flag ya mbere ni mahenya. Ungiona muthuri ucio agikuhika agigutengeria akiugaga ndirenda ciana ciakwa cione mundu wa kumarora umenye waingira kou ta murori wa ciana na mumahuriri nguo na mumathambiria indo ndunaingira ta mwendo. Niona ni ndiraigua ndingihota guikara uguo tondu ndiramenyerete mutumia koguo ruo umenye waingira guthie ta kumutiridhia no ndunathie tamwe guthinga ithenya yone guthinga ithenya ta replacement ya na ihenya tigana na muthuri to ucio koguo sister yake maramuanire ni ambia thikiririe itumi ni iriku na mbere ndaya ambe arore muthuri uyu uri are behave okorwe na mahenya ni atigana nake. Kufu relationship woga ni red flag. Ni kufu uguo ni ihenya ni takurahia tangiaga gukuhikia tangikua asa one of the red flags ni ihenya waigwe na mahenya acha slow down coka thoko thi ugacaria mwanake mutagutengerania. Nake aroria atiriri and Trufena he muiritu twanditaga and I used to provide for her agicoka akenitoka na agithi na akihika no riu akauga atiriri riu mwanake ruga niwe watigirwo matawa-ini muiritu ni athire na akihika na kuga thutha wa guikaranga for a couple of months muiritu akianjia kumuchat na ajiria na kuigino waga message ciake no riu aikinya handu akianjiria gucokia tondu akauga mimi bado nampenda ona korwo ni akimutigire matawa-ini riu arauga muiritu to ne makoretwo magicha uti muiritu akiona ni mutumia wene ni makoretwo magicha atiri aramwira ati ni arabanga kura kwa muthuri ati amechoka na hiyo ndoa na ni arenda macokanwo majiririe from here they stopped. Riu arauga atiri Auntie Trufena, what do? I still love this girl but ile mambo alinifanyia alikia na duk riu ri mahitia ma mbere kuheana mbeca ke date no money in dating mundu ahuthire mbeca ciake muiritu ahuthire mbeca iria arethukumira kana mbeca iria araheo ni arata ni aciari yake okorwo we nduri muciari wake ri ni ko mudate uramudate we mudate ta mwendwa haria mwanake wambiririe kuheanira mbeca ri hau no hwatereire makinya tondu no ona eciragia muiritu ni amwendete no muiritu ndamwendete endete mbeca ciake hindi ria onire chance ya kumutigari akimutiga atakumaidi kana ni arafiro kana darafiro na agitengera kuhikio ni mundurume ungi kiugo bia no nake mwanake ona mundu ni uramuhe mbeca ni aretikira ri na ni wamwira I love you nake agakwira ri ugeciria ni akwendete gutiri mundu ungithura mbeca cia tuhu no muiritu ni athie kuria na kihiko ni giathukana the audacity ya kuga ati arenda kwambiriria haria matigeire ri ni hamatigeire hau matigeire we pick from where we stopped hakuheo bia haria hawendo wa maheni riu we mwanake nake ri ukirikia kirio ugatiriri ati ni ndirarigwo ria gwika tondu no ndimwendete ndungenda mutumia wene tondu ucio ni mutumia wene no igwa ni athire na akihika koguo ri ndungenda no ri arenda kura kou ni no igwa ni mutumia wene tondu ona ndorite na ni athire akihika ningi ona it is very unnatural kuoya mutumia wauma kuria kwa muthuri ucoke oke direct gwaku umuhikie riu we mwanake uyu okorwa kugerera gacira kau stress iria mwetereire ni ndirahura somersault okorwo rita ria mbere atigirwo akirira rita imwe rita ria kere wona macokanwo akurira rita ici igiri tondu
X uyu ni muge muno na ni mwara tondu ni onaga atiriri mwanake uyu ni amwendete genuinely na ni onaga mbeca kuri we koguo ru muiritu aguka hari we one ombe okiria onaga acoke ningi wa mutiganie athie ringi mundu wana gutiga no agutige ringi mundu wana gutiga agathia akona mwendwa mweru no agutige ringi na thione mundu mwendwa ungi mweru hatire wendo ni atige kuga ati mwenye ni ati na venye ni nampenda wendo wa mari ti uri uthiaga ugicokaga ugathie ugicokaga no wendo wa mari ni uri utathiaga uikaraga hau no gaikara na nikio njugaga atiriri tiga gucokerera X waku na ruri X ni gathukia ruoka aguka kunjuga mwanake uyu aroka guthukangia healing ya mwanake uyu iri aremenyereire wega rathie na mbere na kuheal ruoka kumiunura ironda ona angikoo ni emergency ndukanacokerere X waku yuraga igakia ona kwi emergency ona angikwira ngani akuthiria atia ona angicoka rurite ona angicoka thakarite X ni X. Kia giki kimwe wakamuira tuikirie uri mwanake arori atiriri Aunty Truvena aruga makoretwo makindete na muiretu for mweri wa kana no makauga atiriri this girl has strange behaviors ati muiretu raini makeria mainya cia thimu riu akauga atiriri akauga atiriri ati week for 1 week arahuthira raini ino next week agacenjia ena raini ewengi na akahoria akahuthira raini ino wengi akoria atiriri Aunty Truvena uyu no mundu genuine aroria mundu muno akorwo na raini makeria mainya cia thimu at her age riu we raini inya makeria mainya ate wiki no ahuthagira eno wiki wengi akameita akoya raini wengi akahuthira wiki iyo karutaga wira uriku hihi na riu ri iyo ni red flag tondu ariri ti mundu consistent na behavior yake ya gucenjia raini pa wiki ri iyo ni ronania character yake ate ni mundu utari na murugamo ni mundu utari na msimamo na ru hindi no aracenjia raini ri iri ingi eheria niki ndirona agiuka na red flag nyingi muno na ni muiritu utangihota kueleweka agiko ni uradate mundu na wone ena behavior strange itondu mwanake wa meta strange kana behavior mitugu etaraeleweka ri iyo ni njiganu ya gutigana muri dating tondu riu ri ahikari ariona raini cia Kenya ri ona ugithie kurora kuria kana mwana uri atwarire thibitari ni ahonire ri ugakorwa ni arutire raini iyo ni akirire ngi uguturo muingataga na raini ndingi hena gitumi kinene kira kiratuma acenjie raini ici na wiki ni muiritu uroka ari red flag o ugwari mwanake uyu initially uradate red flag utakahota kumenya gucenjia guku kwa raini ri ni kuonanio na character yake ri ndungihota kumemenya no korwo hihi ri agicenjia raini ri hari uria endaga ndakamwaririe na raini iyo ru agace akadeactivate nigetha agakigwa mteja koguo ni kuonania no korwo ni mundu wina endwa aingi akamenya ng'ania makoro raini-ini acio ndire ndo horo wao this time ayo agakonya no korwo mwiritu uyu ri ni serial data no ragukoragwo na serial ni kureire tu serial data aige kwanza ile tutarubutho ni ndagenda kuigua guo aire tumekuo serial data atukaigua ena patu na niraigua makinyirwo guku ndiunu inaga akiuga atiriri ng'ania ni wa irio njoroge ni wa irio nake ucio ungi ni wa kuriha nyumba acio ungi ni wa ki ureciria cia niyo makiri ma serial data niona nindi ndakinire rwimbo ru na rwakinirwo tene acio ru niki ni serial data tondu uyu no wa bill ino no uyu no wa bill ino no uyu no wa kuriha bill ino ungidate muiritu serial data umenye we urariha rent no hari na wa gas na wa token na ni hari wa token ciarira ri ona maseva go token muthoni ni wa guoko ake objection muthoni ni ti araini raini ni kiria I is on order number 10 yes, what is it honorable member Aunty Truvena twiriria atiriri ukidate ri
nitawe direke me paraphrase nita urathi okay ni guthi uthukuru ukiinukaga so you are not tied to one person ko muire tu yole ndira mutetera ndi gukona sim card icio but ndungimutura ni gukora na ndwana tondu ndari ara commit tondu ona ni kugerio marage ni gwantia twirire tondu ugire dating ni interview ni ndagethia interview nyingi muno kiandu makwa interview ri ndarekia morerio microphone yo gathaia tondu riri yes we window shopping no window shopping ino ni reko very deeply window shopping ni kuga atiriri ungithii urorwo ni wone mwanake ongia kuria atiriri ati we muhiku ukuga nduri muhiku tondu nduri muhiku koguo ri ukuga atiriri maugaga atiriri I'm seeing someone nona koguo ri iyo ni ndaugiria atiriri iyo ni window shopping no window shopping ni kuhoria thimu ninge window shopping ri ni kugurirwo token na Njoroge ni wa irio anga Mwangi nake ni wa rent interview kairage kaigikirwo atia we na wifi arumia cio na wifi rure arumia cio mangicemaria kuu nyumba ri ndona ni kwagira na gicanjama na kugera na ngero iyo ni ngero iyo ri tu window shopping iyo ni serial dating ni ma serial data na nikio ndirauga atiriri mundu ni erihire rent wirihire token wirihire kila kindu wirihire bills nigetha utuike wage gutuika serial data na ningiri utige kuherithia boy child ciene ati no atoke ni no aki kuforandu koni maniship asa serial dating ni damiregani window shopping it is serial dating there's a difference there is a very big difference ya serial dating na window shopping na nigusi anda thathaulania ni thaiko vile na 46 yatabe tuikiria hanini turacokereria na Antitrufena na we murutwo uretha college njega kundu ngithomera mathomo ma gikiro kia iguru uka Jordan College of Technology uthomere courses marketable cia technical, medical, hospitality, agriculture, business, driving, plant operator on short courses cia tourism, agriculture, plumbing, catering and hotel management, computer science, secretarial na igenyingi na toguo urathomera thiini wa college itugitwo ni undu wa guthomithania mathomo makinyaniru guku bururi-ini na nja wa bururi wiyandikithie thiini wa September intake irathie na mbere na marihi mao ni mabashirire muno no maririe kuhitukira thimu ino kana ma WhatsApp namba ya thimu ni 0723 111 0723 111 kana macerere kuria Thika Town Jordan Towers Jordan College of Technology Thika, the best technical and medical institution in Kenya. Juja Farm ni kwega gwa kugura na gwa kahau no ndagika ithatu tukuma Athi Shopping Center na kwina motungata mothe ma muingi mathukuru thibitari thoko police stations thitima na barabara cia rami broti jirigere wega na igikirwo beacons uria kwagirire neighbors nao ni akenu meguku kwa mucii o guku gukuhe na Nairobi broti ici cia 50 by 100 no shiringi 700 gutwarwo site visit ni free of charge nigetha kwigwatira gwaku umuthi hura thimu kuri 0792 444 222 Wezo Land Limited, taking you home. Uri mutongoria wa kanitha mwonjoria ona kana mbeũ njithi uri munyiti ugeni kiongano-ini kiria kinene muno East Africa nikio Rema Fest 2026 kwambĩrĩria tariki 31 August o nginya tariki 4 September gutaukirwo maingĩ megie Rema Fest 2026 ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi gukura na gutherema kwambagiriria na makinya manini maria tukinyukagia o muthenya makinya ma mbere maria ukinyukagia ukihingia iroto ciaku nimo Stanbic Bank irakungwira o muthenya hindi iria wokira gwikira kio wira-ini niguo gukinyiriria iroto ciaku mubango o wothe uria wambiriria na undu o wothe uria ureka niguo kwagirithia muturire waku Stanbic marakwira keep growing kumenya maingi megia uria ungikuria na Stanbic Bank nitukira huka na gatonyo wa Mbugua Men na Coconut mitambo-ini ya kameme kayuka muingi Vina ashara ni wetigetie ndagika 11 county marakwira form imejipa na county wicokeria ngatho na kinywaji gia county wenyitire 250 ml kana 750 ml yaku o scratch label na wona wa scratch ni ukuona kodi hau kodi yo uramituma kuri USSD ya
459 star 9 hash coke rumirira makinya weka uguo uraingira kana uragia na mweke wa kwihotanira mikahuro na ni oro muthenya na o kiumia form imejipa na county tugicokereria na Anti-Trufena uhoro wa serial data sinaguo ngano ni topic ile tuli fatara kumia dadura ona nigetha tuthathauranie riri difference ya window shopping na serial dating nigetha mamenye difference. There is a thin difference tondu ndungitagia mbeca cia gasi na rent ucoke uge atiri ni ya window shopping. You can't window shop with people's money. Mbeca cia rume window shopage nacio no. Window shopping ni kuga ni hindi rurerihira bills na mwanake ni agukora hau ni akuria atiriri ate kana wi single gakiuga atiriri ndi single no ni ndirona mundu like I'm seeing someone kana ni ndira date mundu ene koragwo eri uguo na miario hatiri handu mbeca irokira no no wengi hapana haigira mbeca sa mundu arihe token bale marare haginya thimu cia mukopo. Imagine thimu ya mukopo ona ndramenya yakombeirwo ko agikomba ri na githe ndari na plan ya kuriha no menya andu acio nao wona hari thimu ikarikirio thiri magautiga kiria giatumite moke hari we ri ni kiarika mission accomplished. Yes thiri no arika kuriha henda kiuria kingi Anti-Trufena ondu muiretu aruga ena miaka 23 na ruga boyfriend yake ena miaka 33 na kauga boyfriend yo ni ahikanitie na ndamuhithire from the beginning mamenyana ni ahikanitie na mutumia na twana twiri na ni amuonagia ni amwendete muno na kauga ni he provides everything to me riu aramwirire atiriri arenda mutumia wake ri na arenda kuhikia muiretu uyu muiretu kauga acia rugano ruru na arata ake ri maramwira ni kuhenererio arahenererio ni mundu uyu wake no kauga the guy sounds like he is serious na arenda mutumia wake ri na arenda kuhikia muiretu uyu riu aroria atiri Anti-Trufena could this be true love or another false story riu guciria anja yake ri kiuria ciugo icio igiri cia muico false story he maheni mahenanagio ni athuri mahikanitie na maheni maya ri ni maria uiguaga magicungiriria makamenithia mutumia uria wa wikuo wa mbere na makamwagithia kiene no already ri mutumia uyu ri egwake kana ni ahikitio ni urakuhenia riu maheni macio tondu ni marathie makidairitikaga ri riu he maheni mangi meru ati ni ngukuhikia ukorwo ta mutumia wake wakeri koguo ni ugugiikara hau uikare hau ugietagirira wiki atia uhikio na matihikagio ingimwira atiriri ni atigane na muthuri wene tondu uria njugaga muthuri wene ni ta ngari ya borithi yahura patrol ikahura patrol guku na ikahura patrol guku no iricoka ceceni ona ngithie tengerete atia ni menyekaga ceceni no nginya rithie ruri ceceni ni kwa mutumia na nikio muthuri uyu ri onoka kwa muiretu uyu ri no acokaga muthuri wene ndungimwikira mathabu tondu ni kindu kiene ni mundu wene muiretu uyu tigana na muthuri ucio wene ona akwirira ki kana ki thamirio yaku raigua ni rakwira story yo ni ya maheni ri riu ndirenda gukwira uma ni ya maheni tigana nake tinia ndugu iyo igira thoko ni ukuona mwanake wa rika riaku tondu riu ri no igona muiritu no wa miaka 23 ri ona below 25 agacoka muthuri yo nake ri no wa miaka 33 matiganite na hae na Gen Z na ni kuri na kuria kwina mirini riu koguo ri ingimwira atiriri ambe ecarie mundu wa miaka 23 ri nginya career wise ndecaritie nginya githomo giake ri no akorwo ndarikitie uyu ni mundu o hindi aumira muturire-ini aumira thi na rero ni akuhikio na ti mwana ke uramuhikia muthuri wene muiritu amba wicarie tondu ona kono mwana ke urakuhikia ri mundu aturaga hikite no miaka ino yaku ya gwicaria na gucaria visions na dreams cia kuri iyo yahituka ni yahituka ni atige gutengerania na kihiko na atige guthara aturie ihinda riake ria kinyari ni akahika no uyu
uyu ti candidate wake uri agirirwo kubanga kihiko nake tondu ni wene ni muthuri wene ni ngari ya borithi no nginya coke ceceni gutuka Oguo is another false story. Ni tumaheni tungiru marahenania no maria ndoka handa manirira ni maramenyekire muno Watibuga na guku marathondeka maheni. Iyo na manjira na guku atiriri we tumbikaga kagwace gaitu ukauboria riu ni ndaubuthuririe tugwace twa maheni riu ningereke nyumburie kangi uhoro wa kwirwo ni ngukuhikia macio riu namo ni maheni mangi utabataire nginya gukorwo ugitikia Oguo na kwiriro kuhikio umenye ku no kubangwo macio riu ni maheni maria meru mokite haya hena kenge anti-truthena mwanake warori atiriri anti-truthena this girl we met no athomagira Eldoret mwanake akauga guku Nairobi muiretu athomagira Eldoret akauga maita meriri muiretu ni amuririire fair rita ria mbere ri akimwira ndari kindu no akimwira angimuikiria fair ri ni eguka Nairobi ndaigana guka riu ni rita ria mbere ndokire macoka kwaria baadaye ri akimwira arori situation iria egwake ationire abe agure gas mwanake agituro no agikira riu riria arabangeirwo ria keriri haha arathondekerwo kipindi muiretu aramwira riu mbeca iria nacio ri itingeigana kumuruta Eldoret cimukinyia Nairobi akira mwanake amuikiririe nigetha akeiganie fair akinye ahote gukinya Nairobi oke monane mwanake akiuga fair enough kendeke muongerere na muongerera na muiretu akauga nginya muiretu ate amutumeire rithiti ya ngari ya ikumuonia riu nginya ni agatite rithiti riu maundu mothe mesawa ndaigana guka na akihoria thimu ria keri we na riu ri nduraga nyanagirira haha atiriri ati uhoro wa fair tiga gutuma na andu makauga atiriri no iwa muthoni andu makauga atiriri ati okorwo ndaratuma fair ndiguthie muiretu ukwendete ahuthagira fair yake gugukora hari ori no rita riri yake na ndeci hau no mwana kiahenekeire ri muiretu amwirie ndina mbeca no mbeca iria ndina cio citingeigana kunginya Nairobi uguo mwana kiakiuga eko ni erutire nenda guka ri ni mbeca itaraigana akimuongerere na agitumirwo nginya rithiti ndagwira konimani cipu iria thiini wa dating ri no iwe na nginya rithiti agigieterera ngo riu ri na ndakwirire atiriri Gathaiya he karuo kangi premium pain iria igiaga mwanake thutha wa gutuma fair agacoka akahorerio thimu he karuo gokaga koru muno mwanake aiguaga na manjiraga atiriri kau karuo no boy child ungihota gutariria uigite thimu uguo ati wetereire akinye stage ithio kamuoe imagine mundu agutumira nginya rithiti ya gwacato ati ni ari ha ngari na ru ndreciria rithiti eno ri ureciria tumagirwa andu aigana na riu ri nikio ndirenda riu kuhinga miberethi eno ya conmanship airetu muiretu urakwenda ndagwitagia fair ni kwirehe erehaga ningi hindi no atumire ria mbere ri muiretu augire atiriri nyuma na kabata kangi angaka ngasi na mwanake akianda cegwe gora akirorire nyumba ona ndatari ri ona be agurenga ngasi na nikio njugaga atiriri angikorwo we ndurahota kumanage your basic needs ikidungiruga nakio kidungiria kidu mafataro ma basic ri ndubataire gukorwo hakuhe na dating ndekagwo ni andu matare hota ati nginyo na irio cia kuria ndungihota tondu ni ukuherithio ri ura date na ningi angikorwo ni ura date mundu utara manage basic needs ciake irio ndangihota kwihe na bills ndangihota gwika atiri tiga kumudate tondu ni aguguthenia tondu ri mutumagira fair ageka maundu maya make basic ega convert into something else ni tondu riri uradate mundu utarehota koguo ni akukuguciriria nawe othine uremwo ni kwihota na gutonga ri ti ati ni kugia na indo nyingi ni uhote nawe kwihota muturire-ini ati no urie utakuhoya mundu gwaku no gwakie thitima hatari mundu kuguriire token riu koguo ri mwanake
mwanake uyu nigwenda kumwira atiriri mahitia mari ekire ma mbere ri ni gutuma fea ikirio agicoka agicokerwo mahitia macio hindi ingi ati tondu riri ringi ni ona rithiti na thimu igika atia no ndeciona muiritu nake no mucori ni mucori no igua aria ria mbere riu ria keri agarura script riu kana kaundu kangi na tubesha no titoiganu nyongerera eni na riu ri airitu ani mamenyire atiriri haha ni njugaga matigatumirwo fea riu gaka nako ni karugano kangi keru makauga atiriri ndina fea no tinjiganu koguo nona wa mutumirwo na icio nicio ni njuranago agacoka akahoria thimu mwanake tiga gutumira muiritu fea angikora uga ati hihi ndaga kumutumira ndaguka ni agutumirwo ni ungi ndagutumirwo no ri ucio ungi ukumutumira ri no akuria fea riu mbeca irarirwo fea-ini ukora uria muingi urarutirwo fea-ini conmanship iria nene thiini wa dating wa wendo irekirwo fea-ini na corruption iria nene thiini wa dating fea-ini koguo ri andu ni matigane na fea no agikwarutite nginya rithiti ku tondu riri rithiti ri reke ngwire mundu angienda gugukonire ndiakwira kwina conmanship thiini wa dating conman guturu ndu atangika akufiki rithiti ona nwe hure mbica engari ni ndugamu uguo akinye stage acoke akwire ni hindi ndiroka akwira riu ni ndabodi ngari hati rumu na nigetha boy child asave kuma kuri ruo ruru ri ndutige gutuma fea mwire tu ukwendete na ni maugaga ona ndathie online ri ndathie live ri maugaga ni ndingitia mundu wakwa fea tondu ndirenda kumulose aya gwitia fea ri ni ehitukiri ni passerbys aciru ni tu biashara maraiga na kiria na fea yaku na riu ri na no igua mbaga kufiki me kundu kunene no igua mundu agikuranya hururu na kuria kiria kundu kunene muno na Nairobi Meru kundu takuruta tubesha tunini na kundu ningi na kuo fea itari o nini na rithiti ri no ko athiete kuu athiete gucera gwa tata na tondu mwanake ona ndarahota kufigara uti tondu riu conmanship yo ni ehere anake tigai gutumaga fea nigetha ndimusave kuma kuri maithori maingi nake arandiru na kimoda ni makrimino maroka megiritanĩtie na dating na wendo thira carara na kaire mathaa maitũ nĩ mathirire nĩtũrĩkĩrie hau ũmũthĩ muthenya wa Saturday, last Saturday ni ndathite kwariria atumia akuria Limuru na ni kwari na heho muno muthenya ucio atumia a ICK Limuru achidikonari na ni makenire muno na ingiao ni fans kipindi giki na magikena muno na magicoka magikinduma na ngeithi nyingi matongoretio ni munene wa achidikonari yo achidikon Canon Catherine akijira ndehe ngeithi muno kwa wiki metwageithika muno ciamukira icio the ni cianyu twaciamukira ni kwenda kugeithia na giteo client akwa ari othe makoragwo mathurite nduike counselor wao amukira ingeithi ciakwa na giteo na ni thengio ni undu wa guthura nenda-ini ciakwa ndicenjetie thiini wa Facebook nditaga Aunty Trufena ona ningi thiini wa TikTok ona maritwa namo no Aunty Trufena angikorwo ni uragerera through depression kana anxiety angikorwo mwana waku ena thina wa meciria ona kana mwina thina thiini wa kihiko kana dating no book therapy sessions thiini wa namba eno kuhitukira namba eno namba yakwa ya thimu ni 0726 232917 0726232917 thank you no thikiriria tuonane next Wednesday thank you muno Aunty Trufena ntwakena rogia na kiumia kiega